Muthee Kiengei Pastor Ben manyitanire na arata ake matiganite nimarikitie gutuga Miriam Wamuthungu na iheo mwanya mwanya shortly after Miriam Wamuthungu gukorwo agĩtanahĩrwo na kana gakairetu, of which Muthee Kiengei nĩ wakorirwo akiumbũra ndeto ici ati Miriam Wamuthungu has welcomed a bouncing baby girl, onake agĩkũngũĩra na Miriam Wamuthungu na family yake. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Kiengei nĩarĩkĩtie kũrekereria mbica ciake me supermarket magĩkĩra Miriam Wamuthungu shopping ya mwanya manyitanire na arata ake eri, na Muthee Kiengei niho acoka kumbũra ati now they are done with the shopping na rĩu mathiĩte kuona mũciaire ũrĩa nĩwe Miriam Wamuthungu. Na this is what Kiengei shared agĩkiuga rĩu reke tũkone mũciaire Miriam Ngugi ndwĩciragia wega we Miriam Wamuthungu uga ngũkũ ĩtunywo munek. Na Kiengei acoka kũrekereria mbica ici as you can see nĩ makorwo magĩka shopping ya mwanya mũno, ĩra Kiengei aumbũrĩte atĩ rĩu after this mathiĩte kuona Miriam Wamuthungu nĩgetha makĩmũtwarĩre shopping ĩno. As you can see gĩkabu nĩkĩo gĩkĩ haha how Kiengei and his friends have been shopping, na nĩ ũndũ wa kenerwo mũno nĩ mafans magĩkiuga this is a great job, na nĩ ũndũ wa magegania mũno, gĩko kĩa magegania mũno kuma kũrĩ Pastor Ben. Na nĩ mayumĩria na njĩra nene mũno kwĩra Muthee Kiengei Pastor Ben nĩ magegio mũno nĩ gĩko gĩkĩ gĩake and also his continued support kũrĩ Miriam Wamuthungu na family yake. Na oho magĩkiuga arathimo. Sabina Rimo agĩkiuga Ngai akwende mũno Pastor Ben and your crew. Onake Moni Mambo akiuga keep up the good work Jane Mungara. Kana konge na makai merĩ na Ngai akagitĩre good job Pastor Ben. Onake Silo Cyrus akiuga keep up the good work, na nĩma good job kũrĩ Muthee Kiengei Pastor Ben na arata aya ake nĩ gĩko gĩkĩ kĩa mwanya kũrĩ Miriam Wamuthungu. Na oho a big congratulations to her, na kana nĩ konge na makai merĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.